Deda. Gioni aya. Aya. Jambo. Bwana dia. Pasana. Yes. Karibu sana. Kai uma oke. Nyuma ajoke radio cia we guku. No ithuĩ no mihango riu kawaida tukagirira riu gutigirira ati ndijuka ku inspect magundu mothe nigetha ndigirire kire gothe kirathondekwo ri. Gi sawa. Riu video cia TV wekaga ri. Video cia TV gukoragwo wira-ini. Riu ni ungikweta kuma rucini ngiukira. Ngwiciria no uko ukimaka to nyambagia na gym. Riu ma gym ri. No nginya ngere nduka-ini gwa Terazo igire maundu mothe me sawa no tondu nduka no ya kwendia material ni nyendaga guthie site kuria Terazo erekirirwo niguo tondu ku nikuo wira wothe ori nikuo wira ori ndigitinda hau nduka-ini no kada inspect site cigana ona ri ngaguthuka studio ngagutha shota ithatu wacoka ndingi ugacoka ngacoka ona riu ndoima haha ndiona cio ingi kuingira live. When I grow up I want to be mwero ni akuihuriria riu ri acha no kahora mundu wa no kahora ndenda gukaribisha mitambo-ini na yoke ni karibisha site to njugire iro ni wigwa magiuga muno kuria mitambo-ini ati ni twikaga Terazo ni twikaga atia niguo muthe njuke ndimonie site nigetha riu makoma makiona uthaka ucio ndindangi kigathiriria niguo na ndui hari ukwenda twambiririe riu ri twike hwa-ini ri twambiririe haha turi twambie haha giki taru giki gikiritwo atia kihua giki gicama muno na ni njui producer ni arionia mwiroreri uria githondekagwo akimonia video no arimonia process ya gwithondeka tondu ni yoirwo acoke onanie the final product mundu angiuka haha no akenerere uthaka uyu muno no angiona wana uria urutagwo kihua giki githondekwo na wita wana tondu riri ukara mundu ucio agitima na biti ri akigire atunyamu tou ri mani ukuona tari mwana wa nathari ureruta kana wasi mwana wa CBC ureruta athondeka kiria uguo ni kind of an art ikoragwo haha igaturwo kahora igacoka riu yathondekwo tunyamu tutu ona tuiruri nituo tombaga guthimwo na tugekirwo mbere ukamba ugagitura gikihua hataitirirwo nyamu ino urona colored riu ino nayo colored ri haha thiini ri hatiambaga gwikirwo ambaga guthondekwo tu skirting tuothe tukahana uguo anyita riu ri micipi ino yekirwo ri niho riu tuhiga tutu na tuka tugaitirirwo twi paste uguo tuhiga tuguitirirwo twi tuika acha tujitiranetio twikuria nduka-ini ndakwirite atiriri ni hari kindu gitagwo mahiga ni hari kindu gitagwo oxide na ni hari ordinary cement na ni hari white cement icio ciothe ciatukanio ri ithondekaga paste ikorogagwo uguo igathondeka paste ikanirwo na koroga ya kawaida ya tukanetio andu magithie guthondeka nyumba no na koroga uria tukana gigacoka gathie gaitiririo handu riu nayo ikoragwo itaga koroga kau gatwikaga paste gagoka gaitiririo riu wega you have to be very keen eno ndihana ino no ciothe igereirio process the same tondu ino ina oxide ya black na ino ina oxide ya grey twanyitana no nginya ukorwo wikine hau no giitirira no nginya ukorwo wikine na micipi ino aiko heretwo ni ya grey no nginya make sure itirira grey na waitirira black gwikara nyingi muno koguo kwina blue kwina k no riu ri kuringana na mundu araka nyumba ino ri we angirendire tumwikirire karaici tondu cio iratwarana na mwako wake nigetha ndakaya gugita taste ya mwako ucio ungi wothe wanyita riu ungirora ri kihua kiu gikoima gigithaka muno na ungirora agikirite entrance-ini murango-ini na haha hena gate koguo murango wa hingurwo ri mundu ehare njari ona katuge no kahaha ona ya hogu ka producer ni ekuhota ku appreciate aingira ni rono ati kindu gikire ni uthaka ucio ni rona koguo aingira from the gate kindu kembe aracemani nakio ni kihua na uguo netha kuga atiriri mahua maya maita maingi mekiragwo entrance-ini wikire entrance-ini ino kana hari uguo thiini entrance-ini ya thiini otherwise to ni kinene ri nigetha ki appreciate no nginya wethe surface area nene yakio ngwenda kuria atiriri apart from guku ni kuria unjiraga compound apart from compound natiga icio ingi floor-ini gundu witagwo stairs-ini you know common area flat roof iguru thiini floor area ya tuge sitting room no njekire Terazo of course wikire nginya kihua giki sitting room na ni ndibataraga carpet ndekira well ni chikuwa hari uru muno wigereire carpet kihua-ini ta giki no kirio ngeka ri no wethega carpet kanini gasako kanini tu nigetha mundu akona akahota ku appreciate na guku nja the art riu geguka gathiururukiria haha
kanini tu gatigie part ino ĩngĩ yothe nigetha ũhote ku appreciate kana mũgeni yoka akahota ku appreciate Terrazzo. Nĩ wonaga andũ ti handu wothe hona handikitwo Terrazzo na guku bara kana haigitwo ngonia wathie wingirite no kamunjikirie Terrazzo oguo na mathina maingi ukuria thina muno ti handu hothe uliona handikitwo Terrazzo kaingira na nikio Express Terrazzo Center tutibahatishaga niguo tutithia kugeria aca tuthia tu ni tuhotete watwita site ine yaku the first process tukomba tutume mafundi maito moe kindu gitagwo measurements fundi wira wake ni kuoya measurements aturehere na niguo kureke tumagutaririga process kau wona fundi aturehera measurement tari fundi angioka ukorwo oka site ine yaku agukore ndukende kwaraniria na fundi ndukende kwaraniria na fundi tari fundi ni oge muno fundi ni agukwira atiriri niyo no ngurihia raithi reke koguo wira ucio wathuka ugatubrimaga ithue rita na ithue ni ithue twaguo ni ku oversee process yothe nginya ya kuriha fundi ona ndubataire kuriha fundi we mbeca ciothe itumagwo kambuni-ini ndukaengage fundi nigetha ithue na ithue tuturane na fundi kahora nginya arikie tondu tumuriha mbeca ciothe arikia kuruta wira itwe encounter mathina macio site-ini client akambia ku engage na fundi na the moment mambia ku engage na fundi bara igagirira hau wira ugathukanira wakora fundi na ni atwarirwo kunge kagure material igathi igathuka mathina magoka koguo wona natuma fundi site ine yaku muonie area ria arabatara guthima arikia ithimi mwire ni uguo ni tukwaria na Express Terrazzo fundi eguturehera measurements tuthondeke quotation na material iria cigubatarania na cost ya labor tucoke tuguikiria ta client we otu yako ni ukwenda ku negotiate ri utuhurire thimu twariririe oiga turehe twina rori dedicated ya wiro wa Terrazzo tukurehe material ciaku ciothe tucoke tuikie fundi site ine yaku na tugutaririe faces irio kuona fundi site ine yaku kindu kia mbere fundi ambia make sure ni wikirite floor orikanire Terrazzo ndikagirwo tekirite floor ukinya wikire floor koguo ko ni wikirite floor fundi meguka mambiririe gwikira mishifi preparation ya raini ciorona ri niyo yambagiriria wona mishifi yarikia gwikirwo riu magacoka magoka gwikira Terrazzo magoka magikira paste yo yothe magakoroga magatukania magaitirira wega ko ni kihwata iki magatura magaitirira wega magacoka makamihe 3 to 4 days kana ginya wiki imwe depending na riera taru no anikwambitie kuga koguo no guthie even a week wiki yo yathira ri kana 4 to 5 days ri riu magoka na machine makambiriria guthambia wanyita horo cio riu gukinyite guku ni guthambio ri riu guku ni guthambia no tu ni mwiro ginya mwena uria no ti guthambia fiu tondu guthambia ni kuri processes ni kuri kindu gitagwo machine yo yuka guthambia na mai koguo ungirora video iria twekirite hau to ne mekuona ri machine yo irathambia he mundu ngiroka agitaga mai nigetha yonekane ka irathera mariki oguo ri ni kugoka guthambio na thabuni wa kawaida detergent ya kawaida guthambia marikia neyo riu mambie guthambia na acid meheri ndio twetire impurities giko gitigarite na matigire ati nyamo ne ahota gutwika thaka wanyita mariki oguo he mutungi ndoka naguo iha ngari-ini polish gwiciria Kevin eguturutira ndona Kevin haya rekeo kia turutire mutungi ucio naguo ri niguo wina polish ni methemba mingi dutira polish ya hubuti polish ni methemba mingi riu polish ni wekarigia gukwehaku polish guthambio na acid na detergent ri moke mahake polish wega wanyita horo cio oka gwiciria no matubuate tumonie ginya na guku thutha riu eno nayo irutagirwo wira wayo kando guku miena ino no ngikore githambio ri githambio na kamacini kenegenaga muno kamacini kayo ne kenegenaga muno to no nginye iri thiine nginye tigire ne yaruta kareo ino njuri ri itwethia kuria kitchen ikagero by then ikagwo sink-ini yes ikagwo sink-ini but however maita maingi andu matima confuseaga sink-ri he kindu gitagwo granite na he kindu gitagwo marble koguo no wikire Terrazzo no wikire granite na no wikire marble ino ni polish ira ndari horo wa
polish ici ni methabe mingi depending na uria ukwenda ta polish ino igoro muno polish ino igoro muno na niyo igoro muno gukira iria ingi ciothe no ni hari polish ingi iria ndakuonirie haria nduka-ini citari na goro you can use any ciothe function na gondo umwe no harehe mundu iguaga rende yo ya goro biu yo niyo rende huthirwo gwake igana longevity good no to polish handu hanini ta hahu aca icio tibira bitu riu icio ri iki polish ona ni kuraura ri ni igutangana koguo wona kwa te polish ri mage polish nitukoya video nigetha wonie andu aya wa polish uria gukorwo kuhana kana gwe polish no ihanaga iria ukiro ihana iria koguo na gwe polish ni ukora tari iria rirahuthika guku ri igua tukiuga skirting ri ihuthikaga guku skirting timber karuhau goka gekirwo haha makirikana video cia last time ri haina karuhau haha kagathondekwo wega gagacoka riu gagoka karutitwo gukirikirio ni ucio urathambia tuthie tukimonagia guku thutha ngai ari ndathimira mucii to nego wakara haya geciria undu hanga ndere ucoka ribathi ndaina side mira ngari turamatengeria agada coka ribathi ndirona riu indo ici gucoka ta wino githondekwo ri ma make sure ga ni hathondekwo clear nginya haria nyamu ne gukaingire wega koguo ngirwa line ici gutire handu irathi ciurite irathi cia straight nigokite kirite na guku guothe guku ko tuga furo guothe niguko ni na thutha ni furo na thutha mwana mucio ni erutanĩiri niageretie riu guku guothe nginya haha gikirwe no nginya hatigire hekirwo terazo haho how to be very careful make sure te handu hothe ni hekate riu gwecia no matume thutha nao guku nginya ciana igithakira ri ino tiles ni ko nginya sliding ka undu riu ino ti sliding ino ko irafu wega umokite mekirite oguo na guku na no ni theru na ndirarikia guthambio no ni theru piu wow ukite gathiururuka o ukugothere wow kid eko imirira haha riu ino ni floor turaigire no wikire nyamu ino thiine wa floor teno no wikire stairs ine ni kuri common area wabata stairs ri nigetha uthii wingire nyumba gwaku ri mundu nyumba yake iyo tumita common area ni ikiragwo hau ni ikiragwo kuri iguru flat roof iguru no mikire kioro no mikire bafu no mikire riko no mikire parking area andu marakama apartment basement yothe ikagirwo terazo parking area ciothe no mikire car wash no mikire petrol station ine no mikire makanitha ine macukuru thibitari mudraka fegi mudraka taruhe fegi ra ku haha itago United Winners Sacco nithio turamekirira terazo hena apartment hena tawe ra ku haha nene muno hakuina ndabana United Winners Sacco nithio turamekirira yo ukambuni itu ne thiete ogu thiete muno yes riu mundu urenda namba ya thimu arie na Express Terazo Center Njorua cia wikiri wa Terazo Kenya iria cirekira wa countrywide county ciothe 47 ni 0798 333 000 0798 ndenda urie kiuria riu kiuria ni riri kwi mundu ucio wina nyumba na kwi mundu uria wa fengi I mean in terms square feet cia area yo mundu tuge wina kanitha ri ni akuheo discount tondu ucio mundu rekera kundu kunene discount ri is there tailor made discounts for everyone discount cirathie kuringana na surface area toguo iga kanitha kuri andu matai na space nene he hau takiota kuheana discount nene depending na service area no ri mundu rekirwo apartment ri mundu rekirwo kanitha ri thibitari ri ndugi compare na service area teno turi tondu iku ni kundu kunene tungirwa kanitha wa mutungatiri maina wa OTC ni twekirie party nene muno makiria koguo ucio ni hairwo discount nene tondu area yake no nene so discount is assured depending na service area kire kiki gikorwo riri mirihire do I have to pay bia ciothe up front kana hihi mundu mukona plans gathi ndihite uri rathi na mbere gikiragwo
Terazo ri tugaga ni kuri lipa mdogo mdogo na turame activate ire ni kuona customer ingire maenda tutirithanio kahora to mundu wothe wina site ni akoragwo na bills ingi muno na Terazo ikiragwo party ni ya finishing maundu maingi muno koguo tutienda mundu ucio ahume koguo wamba ukaruta the first installment negetha ikarugamirira deposit ya food na deposit ya material. There is second installment and maybe final installment depending na surface area yaku. Kuri angitwitikagiria marihe maita meri na kuri ungitugaga ucio no wa one off depending na area ria araka. Koguo twina lipa mdogo mdogo negetha mundu ikona area nene ri daga filter twamutindeka muno ona Reverend Maina OTC no gututwaranite kahora nginya wira warika neguo wow ciuria ndona kiuria mshoke gikorwo about the location of the shop mundu umite na Thika Road mundu umite na ku haya tukoragwo haria Eastern Bypass area yo ikaine ta Kamakis ukiuma na Thika Road ri is around 3 kilometers kuma super highway handu hetagwo Karuguru iri yothe ino wa Eastern Bypass ine tondu kai twirorete fale ya Eastern Bypass woima RFH Hospital 300 meters ni ukuona kibao kiandikitwo gitune kiandikitwo Express Terazo Center na andu aria matakiwe kuwega kuri mundu wi hawa Karusi kuri mundu wi Kidani Mabati uko hetukite ciothe nginya ukinya RFH Hospital ukinya hau Karuguru na ni ukuona duka itu wow namba cia thimu ni njokere ona inde cinyitete ri njokera na beo 0798 33 000 0798 88 000 wait the 3.8 oh 333 sorry 333 good 0798 33 wahora na beo no igo mkurugenzi kana wa CEO neuga ni ugutumirwo mafundi moke mwe quotation marike kwa quotation ucoke uthie mutirithanetie kahora nginya urekirerie mwako waku na ni mwakigwa location kuri eri ni ndio ndunge hena riri hena transport transport lori yeho koguo twangiriaga na client depending na kuri aratwarwo he angi marugamagiria transport na we kungetwo na to cost share depending na distance ri ya konine na muno makiria koguo oro igi transport we negotiate twaranagiria ta nawe tukangiri na tukaigwi tutie twahetania na mundu wow koguo na ninge ko we kuraihu ri ko ta githumo na Mombatha na kuria kungiri ndukeyurie kana no tuke ithue gutire handu tutekiraga Terazo ono ikorwo we boda-ine kuria we buye na Bungoma nako tuka nginya hau tondu no ri twina yo ri no fundi tutuma na lori magathie marikia wira niguo magacoka wow that's amazing wow no akigwa kan I mean services share Express Terazo ni countrywide undu getigire ko Mombatha wi so ona wi hakuwe kuria Mandera Moyale Somalia ona nginya kuria Modagashe no tuka nginya Ram ako guothe turoka kundu ku guothe so afatara uhure tu thimu na maundu maku ni wekwagirira turi horo wa Kaburi Kaburi ri giturekira Terazo by the way na no gatuge ugo tondu turoigire andu matige mundu ona huruka ri tigai kumumena biu ati nginya tigai tuburi twamereirwo ni nyaki ati murathi go trace ati twathikite guka ha ndungimenya na ringi ukora Kaburi kaigana ringi ga space ta gaka haho kuga kwake haha thiini ri wa service area no Kaburi ri twari ya 70,000 that is inclusive of 70,000 ri ni Terazo peke yake na tondu andu ingi matiekite kindu gitagwo matiekirite floor thiini wa tofuri twao floor ri turarihia around 15,000 depending na nature ya kurio ri tondu tauge ko ina nyuki tuthiki kurihia undu mwana mundu withika koguo ni tukuwi maundu macio mothe nginya transport but gutire Kaburi kaguo ni gukiria 100 ingithi muno no ikinyire 100 ingirie muno no ikinyire 100 depending na hario ri tondu ni turarora options icio the cia uria tungihota ku avoid transport ungekinya we kuraihu ni tupatinaga na andu angi marendia material tukahota kugura just within the area nigetha tuhote kweheria transport ino so there are so many methods ya gutiga ndo wikirira still mundu ikuraihu ri ithito yakire flow tondu gucie kwi mundu ngihota gusource actually ke tumwiraga ri twaragio na fundi wake tukamwira turenda agathondeka floor ithio twoka twekira Terazo actually floor ni part ya mundu kiumbe no haria Terazo tutangikira handu hatari floor nego wow ndona ta turikireirie iko atande na ciuri ingi
no utuhingire na gutuhe namba cia thimu nigetha murori akinyite. Okay. Uria urenda gwakirwo taruta umuto uturekeire Terazo guku urakora mundu to uyu atwitire o agithiaga na mbere na mwako wake o atakinyite gwikirwo Terazo agetwa tu ni menyete haria ndenda gwikirirwo ri inyuĩ ukai muthimei njikare na quotation ni ndibangage yo kahora kugwa iko ni uraka ono ko ndukinyite ha gwikirwo Terazo no ni we ni horenda gwikirirwo ithuĩ twite tuke tuthime tukuhe quotation wikare na wibangage yo kahora wow mundu wothe by the way gutire handu tangikira Terazo everywhere taru ungirora andu aria makoragwo na netball netball ciothe na badminton ciothe netball badminton kundu guothe gukoragwo na games ungithie Kasarani Stadium ukora kuri guothe kwina games gwikiritwo Terazo anyita koguo ni tu advancete na gutiri handu tutangikira kana ni miako ya thirikari kana ni miako no ya housing kana ni aria maraka hostels anywhere onokorwo nduika no hekirwo twite tuke tukwacecere kana no hekirwo we nawe ungikorwo na Terazo yekiritwo uru tene na ni raigwa pio ni ugubatara Terazo icenjio tugwikirire wega tuhurire thimo 0798 033 0798 333 000 kana utucere haria tuiga Eastern Bypass wahura na mbeo ni kuyo ni Mary kana yo ni Jane na ni Joy ni ukugia na mweke wa kunyitanira na ithuĩ na tukuthondekera tukurutire wira Terazo ni durable ungikirirwo wega Terazo ni durable ungeme maintain maintain agwatia o make sure ga yaika ikara ni hata mwaka ri tuite tuguthambirie na acid tukuhakire polish polish ri iteithagia ukihakara ngwira tukiratu ni giikara mu atukaga polish ni iteithagia Terazo kwa gwatuka polish yayo koguo that is the only way ungihota ku maintain handu na nikio na nginya kundu othe wika bro na nginya tiles ri ni gwikara gugithambagio na acid ukakoga polish kindu kiu ki maintain getie guthukia sura koguo wina Terazo athukitie sura twina deodorant teta lotion nduratumia mothio mao ni mamenyagirira muno gukira flow riu turenda menyagirire Terazo to uri menyagirire uthio waku wigua kwina CeraVe egekero kaigua hena igiraga thiri ukoma billboard ni cietagwo ndo henya mutagaga riri ne nyinge billboard ni producer ni kirogo kihana inaitangwo aje billboard kinya hau tari nyungi thini ukomiona itagwo na ikarogo fani ndiameririka na ndungimiaga handu hothe cia gwithondeka riu nyamu icio ciothe ona Terazo yenda kurorwo guo nigetha iko durable to na ni ukamirutira wira ngithuka wega kumirora so thank you so much God bless you so much tumewakaribisha kwa Express Terazo Center any minute anytime thimo yaku ni kuo whether we Kenya kana we diaspora ithuĩ tutipatinaga let me tell you kuri aria marakirwo diaspora tondu ni njui managererio mauritu maingi no ukora ni mafundi ithuĩ tutipatinaga na mafundi ukora-ini ucio ithuĩ quotation itu tingime exaggerate tukenia fundi o uria iri niguo tugutumagira tugatigirira ati uguo niguo eka atia niguo ariha tiendaga ati urihe excess money for nothing within anyone's interest ingetekera riu mwiroreri thengio muno ni gutwirorera namba citikire hau screen-ini yaku itikira gucera kuria kwa Express Terazo Limited wewe na mwako we urabanga gwaka ona no we nkoyo no kondu abetie nigetha ihinda ria kinya hau ri ni wakorwo ukimenya how much it will cost you na ni njui ni gugathakara ta guku guo wona ni guthi na mbere ngimuonagia taru ni gucoka guku kuhakwo polish ndimuonie na no ngumuonia finish product na no tuguthi nginya site ingi nigukorwo ngimuonia njitagwo muhewa maingi thank you so much tumona barudhi wa thayo wakoria Barudhi TV tunawapenda sana mumenyerere na mugie na muthenya thank you so much no mere ica ikuhe mundu urenda granite kwambiriria mweri ukite wena tuko tukimenderia granite tuko tukimenderia tairo koguo maikare meharirie iraingira kaburo granite na tairo ciothe coming soon coming soon thank you so much bye bye